Mihaka ya bũrũri wa Kenya ithiĩte na mbere na kũiga Kenya hatĩka-inĩ ya kwaga kwĩruta irima-inĩ rĩa ũritũ wa COVID-19 na ihenya. Namba cia riboti iria ciandĩkithĩtio mĩhaka-inĩ ĩtũmĩte thirikari ĩkĩrĩre mayũ na gũtĩtĩrithia no nginyagia mĩhang'o ya gũthima arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩ na mbere. Mũhaka-inĩ wa Namanga ceceni cia ihinda cia gũthima andũ mũrimũ wa COVID-19 nĩ citwarĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya gũthimana ndĩrekururia. We need also to cater for our lives. We need some essential goods, and it is the reason why we need to facilitate also trade throughout the borders. And with these machines which are given, if they are put at the border post, then they will be helping free smooth movement of drivers. Kuringana na Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ mwena wa Isebania, Akenya 10 nĩo monekete na mũrimũ ũyũ na andũ ana kuma bũrũri wa Tanzania magacokio kwao thutha wa kuonekana nĩ arwaru. Mwena wa Namanga, raia 126 a bũrũri wa Tanzania nĩo macoketio kwao thutha wa kũrwara COVID-19, nao Akenya 16 nĩo monekete na mũrimũ ũyũ mũhaka-inĩ ũyũ. We have increased the Nyumba Kumi activities in all these bordering counties, so that because there is a porous border and a lot of people can come in even without using the border points. Gukinyeria riu andũ 182 kuma mabũrũri mangĩ nĩo marigĩrĩirio kũingĩra gũkũ Kenya nĩ ũndũ wa gũkorwo na mũrimũ ũyũ, ithimi cia mĩhaka-inĩ ikionania ndariri ici kũrĩ Akenya 32 mĩhaka-inĩ ĩtiganĩte. What would have happened had we not taken the measure of testing at the border is that these 182 people would now be in our midst. They would be moving around the country, and you can therefore imagine the rate of infections that this would have caused. Namba ya andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ĩtemeire 1,000 thutha wa angĩ 51 kwĩongerera namba-inĩ ya andũ arĩa arwaru. The active cases we have, because we have recovered 358, and therefore the active cases, the cases of persons who are still within our care is 555. Now you must remember again that we are glad that out of those 555 cases, we actually do not have anybody who is symptomatic as such. Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ ithiĩte na mbere na kũringĩrĩria andũ arĩa monekete na ndariri cia COVID-19 matwarwo thibitarĩ, kuona andũ arĩa marakuĩra mũciĩ nĩ ũgwati kũrĩ arĩa maraikarania nao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.